Kũrugũria-inĩ wa mũbango ũyũ ũrĩa ũrakinyanĩrio kũgerera ũteithio wa rũhonge rwa mĩtĩ KFS, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 15 aheanĩte mĩũngũrwa makĩria ma 1,000 kũrĩ ikundi ithatũ ngũrani cia atumia a mwena ũcio arĩa magũkorwo magĩteithĩrĩria harĩ kũhanda mĩtĩ ĩno matũũra-inĩ. Ni muhimu kupanda mti, si ndio? Lakini kutunza pia ni muhimu sana. After 3 months tutakuwa tunakuja kuangalia mti vile inaendelea. Na mwenye miti yake itasucceed, lazima atatoa nini? Zawadi. Augĩte itua rĩa kwambĩrĩria mũbango riumanĩte na kuona ũrĩa mĩtĩ ĩnyihĩte mwena ũcio, ũndũ atĩ ndũngĩona kĩruru gĩa kwĩwa riũa, thĩna ũrĩa cangĩirwo nĩ biacara ya ũcini wa makara ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩgĩrĩirwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa ikari. Sisi kama wanadamu tunaogopa sisi zote jua, si ndio? So tukipanda mti saa hii, tutakuwa na miti iko na faida mingi sana. Tutakuwa na kivuli pa kukaa, tutakuwa na chakula, na Waturkana tumekata miti mingi sana. Si siri na ifichiki kwa sababu mkiona hapo si makaa ilikuwa imejaa hapo sikikuja. So tunastahili kustop hiyo yote kwa sababu sasa kuna story ya climate change. Ukiangalia sasa tukiendelea kukata miti ndio inaleta nini? Drought. Yaani kiangazi. Tuko na shida moja. Garemara inajulikana kwa ukataji, uchomaji, usafirishaji na uuzaji wa makaa. Na hii ni kitu sisi wenyewe tunaweza badilisha tukikubaliana. Munini wa komishona kaunti-inĩ ĩyo ya Isiolo nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ, akiuga rĩgũkorwo rĩ kĩguni kĩnene harĩ gũcokia riri wa itũra rĩrĩ, akĩranĩra atĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩ gũteithĩrĩria mũirĩtu gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa kũhanda mĩtĩ 10,000 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Twende tupande hizi miti, twende tutunze hizi miti, alafu tutakuja kuangalia vile hii miti inaendelea. Pia tutaendelea kusaidiana na nyinyi mahali tunapata miche. Kupita hiyo proposal nimeona na nimekabidhi ofisa wetu wa Kenya Forest Service pia aone vile anaweza saidia. Vile unaweza pata miche zaidi. Na tutarudi hapa kupanda miti. Aikari maamũkĩrĩte mĩtĩ mĩthemba 5 ngũrani makahande mĩciĩ-inĩ yao ihinda-inĩ rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ kĩramũkĩra mbura ya kĩmera kĩnini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.